rugano rwamwari baide bitu sarume bagare garuya gusiyaro mutiga ire sarume bagare garuya asia leiro itura inere ana ifasha makogo mwakaine wagiriemwe magana kenda na mirongo itandatu ne asiari yake atigaire neo Joseph Karanja gathairo na Monica Wanjeri maciaranĩirwo na mũtigaire Naomi Njoki Gacũgũ mũtigaire Samson Kĩariĩ mũtigaire Rosi Wanjikũ Veronica Wambui wa Mũrorongo mũtigaire Esther Wairimũ na George Thairũ Karanja wa Kariobangi South nĩ mwarĩ wa ithe na mũtigaire William Mwaũra Mary Wanjikũ David Kĩhiũ na Alice Njeri na mũtigaire Benson Matheri kũrerwo mũtigaire nĩ arerirwo o ta ciana iria ingĩ nĩ aciari ake kũrĩa amateithagia mawĩra ma mũciĩ ta kũrĩma gĩthomo mũtigaire nĩ ambĩrĩirie cukuru Naivasha Primary School mwaka-inĩ wa 1968 agĩthoma nginya kĩrathi gĩa kana rĩrĩa aciari ake mathamĩire Subukia Nakuru County kũrĩa aathire na mbere na gĩthomo gĩake cukuru-inĩ wa Moi Primary na akĩrĩkia kĩrathi kĩa mũgwanja wĩra mũtigaire nĩ erutire kothi ya gũtuma nguo na akĩiga wĩra wake wa gũtuma nguo Subukia athamĩra Limuru Town nĩ aambĩrĩirie wĩra wa biacara ta mũkawa ũrĩmi na wendia wa cirio kũrĩa ararutaga nginya kũhurũka gwake kũhika mwarĩ wa ithe witũ Sarume kũrĩ mwaka-inĩ wa 1983 mweri wa gatano tarĩki ithano mweri wa 11 mwaka wa 1983 nĩmendanire na mwenda wake nĩwe Archbishop Harun Ngaruiya na magĩka ũhiki mũtheru kanitha-inĩ wa Philip Pentecostal Church Limuru na Ngai akĩmateithia mũno ũhoro-inĩ ũcio kũrĩa manyitanĩirio nĩ Reverend Edward Mungai mwaka-inĩ wa 1985 nĩ marathimirwo na mwana wao wa mbere nĩwe Daniel Mwangi na nowe wĩtagwo Ngaruiya Junior kana na rĩtwa rĩngĩ King of Kĩgoco nĩ matanahĩirwo na ciana ingĩ nĩ Yohana Wambui wa Germany, Monica Njeri, Joseph Karanja, Ruse Mukami na Royce Wanjikũ. Mũtũrĩre wa kĩroho, mwarĩ wa ithe witũ Sarume Wangari Ngaruiya nĩ ahonokire arĩ o mũirĩtu mũnini na akĩbatithio na kũhoerwo mahoya ma kwĩrira nĩ mũtigaire Reverend James Maina wa kanitha wa Full Gospel of Kenya Church of Kenya itũra-inĩ rĩa Subukia thutha wa kũhika nĩ oimire kanitha wa Full Gospel na akĩingĩra kanitha wa Free Pentecoste na ndaikarire mũno kanitha ũcio tondũ nĩ acokire akĩingĩra kanitha wa Soul Winning kũrĩa makoretwo makĩhunjia na mũthuri wake ti Archbishop nĩwe ũrarĩ nyina wa kĩgongona gĩa Soul Winning Revival Church na nĩ ateithĩtie andũ aingĩ mũno gũkũra kĩroho ũhoro wake ndũngĩhota kwandĩkwo wothe no nĩ ararũgamaga na kanitha na njĩra ya mahoya na ciũngano cia atumia ta morutani na mũno makĩria gũkũria atumia arĩa ethĩ ndwari na kũhurũka gwake mwarĩ wa ithe witũ Sarume nĩ akoretwo na diabetes kuma mwaka wa 2013 na Ngai akerotwo akĩmũteithia mũno thutha ũcio nĩ agĩire na thĩna wa ngasi mwĩrĩ wake mwaka-inĩ wa 2023 ũrĩa wacũngĩrĩire kũgĩa na maĩ gĩthũri na magĩikũrũka nda na nĩmo mararehire kansa ya nda kũringana na ndagĩtarĩ nĩ akoretwo akĩrigitwo mathibitarĩ mwanya mwanya ta Limuru Health Center Tigoni Hospital Nazareth Hospital, Kijabi Hospital na thutha ũyũ ararĩkĩrĩirie KU Referral Hospital kũrĩa arahurũkĩirio nĩ mwathani arahurũkire ena ũkũrũ wa mĩaka 63 nĩ atiga mũthuri wake nĩwe Archbishop Ngaruiya
na ciana ithathatu anake ere na airetu ana na tususu tuingi ni ngai uronire ari wega ahurukie mwari wa ithe witu thutha wa kurwa mbara nene ya witukio huruka uhoro uturuini wa midi na midi amen tutuhurire kiarite ruhuru wega ni pondo ni atuthomera wega na uguo niguo rugano rou ruhana our mom ni dokira itura riri ari muru miaka 25 mihetuku na ni amwe aria hedia daikarire guku ne adu aria mari ya bere kumamenya de mwanake na daikaraga haha itura riri ya kamiritho hare uguo kianda na rimwe riria mundu e mwanake nienda akamenya kuria angithie akeigua ndekuheta kuruga na riu nitathire na nitamenyaga kuria nguthie ukaheo irio ugakorwo uratiritwo ta mwana wa muci ucio na nikio twatwaranire nao oro uguo wega na nginya Archbishop aria mokire pre-wedding yakwa nigeta haha uguo kiboko niwe wa tafanirie thiini wa pre-wedding iyo mwaka wa 19 kana mutumia wakwe haha ndiraririkana mwaka wa 2003 neguo na ni Archbishop mokire makinyitirira mena mam na magikorwo niyo marutire wira uria munene wa kundabaniria na gutigirira ni ndahikania na nigetha ngigitige guthie hiko ciothe gugikorwo o hwaini ndironeka micii o uguo tondu nie ndiendete kuria mikawa andu aria manjui koguo riu nyendaga ngakorwo ndi na arata aingi hindi iyo ndari munini no riu thaa ici ndikiri na mutumia na ni jokageria ngai ngatho ni tondu wa our mom ni undu wa itemi riria atemire hindi iyo riu tuthiite na mbere ni tukuigua in a very short way tributes na tukwanjiriria na our dad Archbishop ni ugutuhe tribute yake ya mbere riu twarikia tribute yake ya mbere ni tugukorwo tukiamukira tribute ya Wambui niwe mukuru wa muci uyu ekuria Jeremani ni tukwendaga gukorwo tutigwiciragia ni tugukorwo turi andu aingi uguo na riu tuoka macini imwe ciarega kuruta wira na no hena macini ye haha iria ni tukuona Wambui kuria ri na nikio tungugite nigetha andu maikare wega haha na eguthoma tukimuroraga na tukimuonaga na eguthoma after dad arikia koguo Wambui wiharagiria o hau uri ni ugututhomera tribute iria winayo ya mam na ngai ni egukurathima riu rekei tunyitithania moko maitu tuhurire Archbishop Lohe oke aturehere tribute yake muthuri uyu wa ngai ni arathie na mbere ona gutuhunjeria kihunjio kiria arahunjia thaa ici ni kinene ona gukira kiria anatuhunjeria tondu ni atuonetie ni wega mundu kurugama na kwiyumiriria hindi iria ona kwina uru muingi